ina aruta wira ndorekite ekite akauga Ngai agocwo mwana uyu Ngai akumio areithitwo mwana ule Jesu arogocwo niki amangura handi mbere ya Ngai ninyonete Ngai kuma ndenjithia pastor wangana nguri arutire hitho arutire kanja wikunia na marari maundu ma kuithirira wangana ate kuma ndenjithia pastor na pastor rero ni mwenjeri auritwo njoro ndani hana iembe ana iembe ria mumba ritari riru njoro ndani arathoka ni wanjithirie mu akajothi kare renjeru nikauka bigatire na raidi kigatire ora gacati kala ni karagire kuigana itha Jodi reke ngwire rĩu ndangĩruta wĩra tondũ nĩamenya bara ndekwĩra mũtumia atĩrĩ niĩ he maũndũ njĩkana ndangĩonania no rĩu rĩ shati cira mwanake ndukĩmwe waciragire ndũmwe ruta gwa Kenya Power ta mũĩ nĩandĩkirwo Kenya Power mwanake wakwa na nĩagũrithĩte aragũrĩra ithe shati igĩrĩ na rĩu rĩ ndwakĩmenya ithe wa cira nake nĩakĩongereire kiro ndona nengere ũyũ Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC uranyamukire imwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm ni muka ukorwo kundu gwitagwo Keno kuria Keno ni kundu kwega muno ungioka uhuruke na arataku no urehe hiki waku urehe mothoni kwina kundu kwina swimming pool kwina kundu ungioka ukome no irio cia kiriu ungiciria handu ungihuruka wicirie horo wingi muka wa Golden Palm na nigwira hingo citho niguo kamuhurira thimu morio cire turakuri ungioka kuhuruka haha ciana ithake guku maundu maku magikorwo mahana atia mahure thimu irahetuka thiini wa skin ino yaku nigetha makorwo magikwari na njira njega tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira kwina andu angi moka gukuguta ma stress kwina andu angi moka guku ni tondu wa itumi ngurani o gitumi ro giothe kira gitumaga gukiga kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi no umuthi twina Prophet Peter K andu ni makwetwo makiuria athiite ku umuthi ntwarikia kumuikia ngono tu hamwe nake no mbere ya ndemo nyitete ugeni wega ngurikania ati promito meho nigetha gutigira kioneki giaku ni giatuike gukorwo ikinyanira no korwo ringi itanya riaku ni gwaka especially andu makoretwo mahenetio ku bururi ni wija ya bururi watumiria mama wanyu mbeca wa matumira magikunuha matura makuhenagire magwakira ndurabatara guteseka wathi gwa promito ramonia kiagia kumaga gwakira mari ko update goro muthenya hare nyumba yaku ikinyite we America kana we kundu kuria kungi guothe no kota kumonita nigetha ukamenya nyumba yaku kana irakwo ona ikore na project wa biria kia kurikiriria thi gwa promito aikore nda kwiriga kiagia kundu nigetha ukiumana kundu kana kenikiyitwo thi gwa promito nakio ngwiraga hingo ciothe mahurire thimu 0729506506 nigetha ukorwo kianirie hamwe nao gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi karibu sana. Thank you so much wa kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi Prophet oka nigetha andu ramona atotari ndungata betikie we ndungata oka na batonya ba wira ora ndinekira ciothe hari shati na ni hari ngia iguru na ni hari riu iria buff area nene ria riu ni ya gukihumbira ru maundu mothe na mukwanju mutigwa rugari hiria kwira riu kwa kuigwa rugari ga kauri ya kidra kiro igwa rugari tondu maku ni nguo nyingi na ije mukagurika hari na vest hari na no hari na wengiru iguru na ni hari kiu kingi githiki na ni nditu cina kiro nyingi hena hindia he mutikigwa wega rugari ha tukibondo ni heho riu no ngina igatwara heho no rugari tondu ri ukiri hara na riu ni wikavite gukira andu aya ngi ndungigwa heho na ithingo rio na ithu tugakiona thina tondu rutania nguo icio ndungicirutania tondu ngina kuri magongona maria marutagwo wi full no ta guthikana ni ugithikana na eno na ndugatinde gwikira nguo nyingi kana ringi gukurikana kana mundu ucio ni murumiriri wa muthemba uriku ndi kuraruite social media ndurarwaga turatukite ati andu batibati gupost mbica ingi kureragwo justice for Jeff ndonete horo ucio Justice for Jeff gokia ko mera ndikirio Facebook muthenya ucio rira muthenya rari murite muno ni hari ni ri ni ngura ni I'm that kind of a person that nigere social media tono kwa nduge maragikurira na riu ndi wakiraga horo wa justice yo ya mwanake ucio ri ikirio kuna no maundu macio makirio ndugukimoyo ndugukimerorera
na ni ndake hoyaga ngakira ngai akimahe tha tondu ringi maundu mangi ndwabata ndoge post ni mahoere andu acio kugie na justice ya mwanake uriku ucio nuranyita riu ni muthenya umwe one of the days to muthia ambiria ngi post gabica ta rucio Vejire social media no ikunga uri. Ndocia kuitura igwetereire. Ndocia ko batura manorete mabanga na tuhiu tura twa mathai twa gaikagio ha mwena. Ni ngige post kabisa. Ora matura mali safi majita mali safi giwa. Ndari tore mali safi kaitangirire haha. Ndiri kuga atia. Mali safi ndigukiwa kindu kiega. Dada wega ndikio koherethugire ati you detect the seasons. Ukamenyaga imera. Nie vita prophet ri. Na wera gutwaimoro na kuda nduri no. No na ndire na maundu mandu ndikiniri gikora na maundu mandu. Ndukima social media we. Ni ndwa. Ndahetukite ugo no ndiakimenyete ati rika kwina itu ria uru. Tondu muthenya uru mundu akimenyaga. Tondu kwa mundu amenya ndu ngiukira ngitira uriri. Nie ngiaga kabisa kega muno wa chwa ngikaguthara ngiuga ati ugu andu bauga ndi bali safiri. Ndia kiforo akaona bakinjire kandi bali safi. We. Ndakorire hiu iria inoretwo ndi andu kuu. Okay, comments ya mbere ithatu na minute ti thiru. Ndirwo toka hapa umbwa ngirigwo he. Ndu kata maragira giti wa. Ewe ngigiro to maraya hapa. Justice for Jeff. Kigongona kia raika. Hey, irumisi gikuruka cia kinya 50 ngimenya uria mugwika ri. Eno account ni yakwa tito. Ngitharia. Irumbiria ciari hau. Kwaru wetu weragwo ndoka hapo. Heragwo umbwa. Kaya Kenya ingi batari oro kuba. Ngirora ngiona ati matinatia maguta ba ona hanini. No ngirora ati ni riturira rikuo ndiracokire ndaruta mbica ngicokera na nyama ngene riturira rikuo rungu agagukiagire uiga gitwa oguo kuhana ugagika atia. Riu ndakiga horo wa mali safi na kurerekana justice for. Riu ondoka hapa. Ndirwo umbo ya mbere ari ya umbo ngitwa umaraya hapa. Gitwa kwandika ujuge ndire makiri ngiona ni gukuritwa. Ndagika icio ithatu itanathira. He andu manjiri asa we nduri raini cia ngai we. Ndageria kuga rivai. Oda gutire kindu kironekana. Irumisa ikurukirio uguo ngiwa he. Andu irubi hara guthomera. Ngimenya andu ni matiri na mbeca. Na andu ni mena stress na depression. Bagite bia bagatigiro irubi. Ucoke to kiboria horo wa mali safi. We. Yukuhagirwo. Andu ni bategerie muthenya ucio. Andu ni mategerio. Mundu othe wikaritwa. Aria marire munyaka tawe ni kwaga post kindu ndio. Oroge post kabisa yaku kairiro ndirona ai. Ndungingania. Ngitikira. We ndara aria meroragira bara rigetha nyone uru. Ai murata wakwa. Orakarire onete. Ndionire. Iye mwe Simon Makonda. Ndio togaithirie. Iri ruo ndeheire horo. Ndakugeithia mwiroreri wa page ino ya Ngugi wa Karanja. Ningenaga muno tondu wa guka thiini wa page ino tondu ikoretwo ya kirathimo kuri nie. Ndakugeithia mwiroreri ndugathie uri mutambo na ndukaume hau wirorera maundu maria tukwari na maria tukuga tondu meguteithia muturire waku makurute kuma gikiro kimwe muturire magetwara gikiro kiu kingi ndikoretwo ngiuka ta wiki igiri uguo no ti ati ni kundukira ndirakire na bara no tuma wira uguo tondu muhunjia kironda maundu ingi na ndacoka o hari ingi uguo tega gutu gwaku thikiriria ntonjega iguteithia bara itingiaga Ephesians 6:12 ni mukuru wa bara. Ephesians 6:12 irauga ni tokuru wa bara not bara, it's not cannot ya kuru wa goodies no ni yakoro na maroho mariamo. Taruro ucio ndauga haha ndaugaga horo wa bari safi haha ndona dina rabera yakiro menya uri hana otherwise bara ndikaga ndukanairo ni mundu Karanja bara ni gukorwo kuo no ikaigwa munju rakwira gutire na bara umenye ni gukwenia rakuhenia bara ciumaga from this level to this level ndukan guti ona gina thaisi riu bara ya pastor tu ya bishop tu ya apostle tu ya akibishop ciria itiganite haro ni nyingi muno ni nyingi ona kanitha-ini he ugikora ashirika mangathitie mekwa ni kamera mwathani agoco makurora kwa sataru reke ngwe taru back to school hendo no nginora kihunjo kirora hunjia gya kumekira hinya tondu nguraro cio ni nyingi ni magurario ni arimu na mazukuru na boka kuhorio niwe ndungiwa ati na
no nginore kiunjo kiria kunje no hoye Ngai muno umenye wambe umenye maroho tondu amba guthima maroho mandu atukimahunjiria uguo to mugate wothe ungimarehera umenye ida ngoro cio ihana atia ni manyarirwo ndu wa school fees na matire na mbeca umahe kigo gia hope gia tumaini ni gukwagira no tiumere nderwo ati kuri andu megukua ni meguthira ni muguthira kanitha gutigwo wike no nginya bahe message irigirire taru message ya January tio message ya December sanduka na henio ni mundu message iro ihunjagio December hau ni tuhunjagio horo wa kaundu keo ni getha andu bare mbeca batikainuke nacio the Christmas tondu mauga mweri 23 mukonana nao mukirugia mwaka na matikuragia ndungata uri yake guikirie kindu gia kuria gutiri na nikio kora hujia ingiri na ndiria hujia matie kuhuraga ni maranyanura muno na ni riu ngeragie riu nikio ndokanaga shati gaga nigetha uri atiri ndire wa matheri riu ri na kandu ngigikira utakire mwamure gaka ngona gutuka ni kuri magikiraga no kwira ndo mathia gwikira matakite ati na humu imwe ithatu irauga atiriri Ngai ndakarekere mundu kimaramari athii ugo atari mwerithie no matukora manini tu no matuko manini Ngai ni akureka ufurie guku gika tu maundu no matuko maku ni manyite ni mwathani no agukuherithia so nguga kiunjo kia December tikio kia January kia December kuma mweri mwe ngina mweri 10 ngina mweri 15 hau uguo ahuje ni makorwo na Pastors Day December mwe ngina December 15 ni tukona kindu gitagwo Pastors Day nigetha ki muturehere kagina ka mwaka mugima karia muthukumite tondu mwathira Christmas cia tutigacoka kuona na inyu riu nikio igwa kwina Pastors Day ta ni ngoragwo nao ndingia ukorwo nao to no itie muno na ni magito ya kanyamu kega riu hindu ni kurathima ndungata mwaka mugima ni akuhoera ni arugama nawe wi murathime ni wonete wega wa Ngai ni aguthaithiire Ngai ukona mirame kugea na miaramano ni tukiragiro turatu tukakirwo gathuti wakirwo gashati na kabahasha iganyitithanio ikana atia nigetha twaumagara mwandu maumagara ri ona kungituga nduguco wa kanitha mwaka uyu ngire ndina umwe kio dina getigwo guo twi hamwe riu itagwo Pastors Day na riu kiunjo kia December ri gikoragwo kiunjo tigia kuhuhereria muno tondu andu mena indo ni mathukumite indo magasave riu hindu no ngimera kata ni matingithie tondu mena indo uru ni uringe mundu atari kindu uru ni uringe mundu na arathi kurarira ndagitikira riu kiu ni kiunjo kia December hau ni ukuheana revival macio ma tundu twa gukenia andu no riu December no ngino karira nao January ucae nao tondu riu nona ni cukuru hingo ya magetha ni hingo ya mahanda andu matire na mbeu andu matire na bataraitha mutu nona kuri urakinya magananga maigana ma riu ngoro cia ruta rutha ici ihohetio wihana spinach rageria kumira balance fiu agakuroraga uguo riu wauga hallelujah Usuka goro hau ati era ugu kuna muhundu ti batumi baria makirokagira ruciri ria uje ti batumi tikira hari ria ida hinya adabe aingi turi kurare turari wandu kurari wone mutumia ni kuthie kioro matiendaga atige haria okire hararu atore mageo kama koguo ungiona cio moya moko iguru mena ine yarire gitate era gitate riu hari riu ekoretwo ithi muno na riu kagira hau mweri wena ni ndio no marangunguna guku gatagati-ini ka andu kwanza rungi kana kindu kieru kana kiratu kieru gathuti keru uguo tondu Ngai no akirathima ndungata cia keri kiunjo ni gikorwo gikiritu muno ona na mekurenga muhothi mundu akotha igana akahotha 50 kwa hindi kiongera mbeca iguru wa mbeca iria ingi aca ndagitukamire muno mukami wika metha kame ujare batukobirie ujare ni barurire wata makiuga kanyarere ni kanyarere no ni cinia maji inde barari go gitamo githia na mbere mundu kanithari ta ici mundu ikaranagia na mundu ria maramenya ni meranaga ona ni maragia na eye signal ukani kuigire giti kihama igacuka cuka gakuonjo igagwa tondu hamya ni maiguanaga ni megucukana ona riu acio orona maikaranite uguo mahota gukuria kiundu kinene kana mathukie kiundu kinene muno tondu ni marerana ndakehire uria hunjie riu tugutemwo
Kana rĩngĩ ngĩhenda mũndũ bona rĩngĩ mũtumia ndũ tho harageria andũ ta hara mageciarĩ marĩ ndũgũ na mũhunjia. Tocio aya matũheaga maĩ rĩ. Na nĩkĩo nĩtarĩu kanitha-inĩ gwakwa ndicagũra twĩrĩ tũnini. Na ndĩna tũnyoro tũu tũnini tũrĩa kuno ndingĩmacagũra. Tondũ acio nĩ mena maũndũ maingĩ mũno. Niĩ njagũraga mũndũ ũrĩkĩtie maciara. Mũtumia wĩkindĩrĩte. Nĩo metagwo matua nguru. Nĩ acio. Rĩu mũtumia ũcio ciĩtagwo nyakĩnyua. Nyakĩnyua. Niĩ ndiũĩ wega no nĩ ũgũgĩthiĩ ũkĩndaragĩria. Nĩ nyakĩnyua. Rĩu ũcio rĩ ndarĩ agĩcabu kĩgongona tondũ agĩrĩirwo gũkorwo e mũtheru. Tondũ kĩgongona nĩ gĩtheru. Ndagĩrĩirwo gũkorwo nĩ arathi mahinda marĩa matumia. Agĩrĩirwo gũkorwo e mũtheru. Ndarona maũndũ macio matirakomania na mũthuri wake. Tondũ rĩu nĩ igongona itheru. Agĩrĩire maũndũ macio akorwo nĩarĩkĩtie. Ti atĩ makarara makĩina haleluya cia haleluya na cindũnyũ haya acoke nĩho arakũrehera maĩ. Nĩagũgũthahia. Gũtingĩhoteteka. Nĩagũgũthahia. Gũtiagĩũkwo. Rĩu ndwanyita. Rĩu ũhoro ũcio no nginya akorwo mũndũ nĩ mũtheru na akorwo nĩ mũndũ intercessor, akorwo nĩ mũndũ mũhoi tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ mbara. Rĩu ũkoraga ahunjia arĩa maracabu kĩgongona-inĩ makona mbara. Tondũ wa mbere nĩ arathiĩ agakĩmũhunjia maĩ agakĩmwĩkĩra maũndũ rĩu akĩrĩ ũcio marĩ. Ndika nĩ kũhuita kana nĩ nde nayo. Egate ndio cio. Kĩrwo kuo nĩ ngari ya mũtungatĩri. Kaĩ gũkĩrĩ ihu rĩa rũhuho. Ngũkũ nĩ areka gĩtumbĩ rĩa rũhuho no ũyũ rĩ. Nĩ makomaga nake. Ndeto irathi service irathi ora mbere. Service irathi na mbere. Rĩu akosa ĩkwa tarĩ smart man. Tondũ kũrĩ akĩrwo ena ũtungata ũcio wa hospitality no rĩu akĩona ndakĩ no gacĩru ũcio wa maũndũ. Nĩ amokagĩrĩrwo mũno na kũrĩ matangĩmũgeithia na matingĩmwarĩria. Kana akanyũrũragio. Kaũndũ gene ndũkĩrĩ apostle no nĩwe gũkorwo hakuhĩ nake nĩ agĩkĩrire broko tũtikamũkinyĩre. Rĩu nona nĩ kĩnyũrũri wa mũno na kĩnyũrũri. Nyino nyĩmũkinyaga harĩa hatheru. Ndũĩ magũrũ-inĩ make we betũrũ. Atheru aya. Na nĩ mũtumia. Wakĩrwo we nĩwe betũrũ. Na nĩ mũtumia arera. Ũkawaya nĩ gũcindũrwo aracindũrwo. Nĩ akĩrĩ kũmũcindũra aramũcindũra. Ona ndekũmũhe ta rĩu arabu maĩ macio tũindo tũheana kanitha-inĩ nĩ tũrwagĩrwo karanja. Tũjuici tũgũra kanitha-inĩ. Ũyũ akorwo na mbara nditũ mũno. Tondũ kajuici kau rĩu ena athuri a kanitha na mapasta kana rĩngĩ nĩ mapasta. Rĩu kangĩthira na harĩa mauma hana matina heo arahũragĩrwo mbara nditũ mũno. Ona hĩndĩ ĩngĩ atua kũmũhekerwo rũgio ũheo ũyũ nĩ tondũ wengĩ ndwaheire Ngai nĩ angandĩte kũnyua juice ya kanitha-inĩ. Ithe ndwakĩondi wendo ndiagĩrĩirwo nĩ kũnjuaga. Makoragwo na mbara mĩgwi ĩkorwo yumĩte all over. Tondũ rĩu ndũngĩkenia everyone. Ndũngĩkenia kila mũndũ kĩgongona-inĩ. No nginya ũkorwo we ũrute wĩra ũrĩa wĩ wa kĩgongona na ndũngĩkenia kila mũndũ. Ona mũhunjia ndũngĩkenia kila mũndũ. Na nĩ kũrĩ andũ mokaga purposely andũ arĩa mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa mũũru. Kwĩna andũ makorwo mabangĩte mbara always. Yes, akiuma nyũmba akamenya nawe ndathi gwĩka ona. Na rĩrĩa gwĩka okorwo ndũrĩ strong we ta pastor nĩ ekũhanda mbeũ njũru nginya gwĩ kanitha. Ĩna gwakora kwĩna tũbara twĩ kĩgongona-inĩ tũritũ mũno. Twa ũtongoria tũngĩ nĩ mbeca tũngĩ nĩ maũndũ ũguo. So you have to be very very prayerful na ũkorwo kĩo kĩa discernment gĩa gũkũrana maroho marĩa marathamaka thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Na nĩkĩo pastor agĩrĩ akinye tene. Wĩikare ũkĩrora ũgĩthoma ũkĩrĩithagia tondũ nĩkĩo wĩ mũrĩithi. Nĩgetha ũrĩithie maroho marĩa ũmenye ngoro ĩrĩa ĩ thĩ ĩno nawe ũyũ nake nĩ mbara akirĩte nĩ ũndũ wa mbara ũyũ nake he kĩndũ aragerera ũyũ he kĩndũ ũguo nĩgetha kĩo kĩrĩa kwĩna gĩkorwo kĩa cover andũ othe. Nĩgetha ngoro ici ciothe rĩ ngororo rĩ ĩthiĩ ĩinũke ihonu. Ĩinũke ihonu nĩkĩo ĩkũga nginya kanitha kũu harĩa ũkaigua atĩ makageithania harĩa atĩ Ngai mũtungatĩ kĩo kĩu kiuma gĩakwa. Tondũ nĩgĩtonyire thĩinĩ wa spirit nĩgĩperetĩtie gĩatonya kũrĩa roho-inĩ wa mũndũ ũcio nĩgĩatonya nĩgĩkũmũgarũra kĩo kĩu nĩkĩo kĩgarũraga mũndũ. Ti kũmaka maguta kĩmagũrũndaga thĩ. Nĩ the word. Give them the word will change them. No tĩtinde ũkĩmeraga mathani agocwo Januari ndekũgocwo ũguo wĩ hau. Ona nginya nyĩmbo rĩ ikoragwo icokete thĩ. December andũ makarũga. No Januari tari ona ndainithe tondũ igĩrĩre kũinithia mũndũ. Wakora andũ matirabiririndo atĩ mũkenderũrũkio ũcio atĩ onaga nginya nĩ mathithinire. Rĩu ũrahũra ũkora maindo ũguo. Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria. Ĩni ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Reke njikare thĩ.
ndakira tutigareria nginya ndathire cukuru ndindarĩkia ndathire ndĩarĩrĩria na 2000 we mbaru ndũnainithia rwega we yani kũhunjagia makahunjũria ũkahunjia makahunjũria tondũ wa maũndũ marĩa maragere tindarĩ atigarĩria ndungata ciakwa njagĩte nyũmba ndirĩhĩte na kũrĩa cukuru ndĩrerirwo ndaheo wiki 2 ndware mbeca balance na rĩu tino kĩanja mathari kuma kĩambĩrĩria gũtuĩka mũtungatĩri ti ũndũ kũrĩithia ng'ondu ngũrani nĩ korwo he andũ ũngĩresign kono wa kũresign ndingĩresign mĩaka 5 mĩthiru nĩ tũbara bara irio tũnganĩte nacio nimepitia vitaka ta rĩu ndoka gũkũ kwa page ĩno nĩ ngenaga nĩ page ĩno nĩ thondekete ngatuĩka prophet Peter na ngagĩa rĩtwa rĩega no rĩu maũndũ maringĩ nĩ makũrumio ndoka na kamubuto gaterũkĩte haha matikiuge ũmũthĩ mauge ndĩkĩ twagire wikira kamuto kakaratu kia gataga kawikirite nĩ mũhunjia ũrĩkũ hanga njuĩrĩ hanga korogoco hanga mĩbuto nĩ ramunyita ni ndamurie ni ndire sangara ni athura ndwemekera mĩbuto ihana thikati twĩ majira ma kũmenya ũrĩa mũndũ areke tondũ na esi nduonaga ndeke atuko tũramunyita tondũ kau nĩko gekire atĩa ona nguona no wekera fitting twe ndire sangara we ni ndire sangara we na ni ndire dubros metagwo dubros andũ maendaga mũndũ ikara iratũ-inĩ ciao korwo no thikĩrĩria andũ arĩa maranjirorera ndingĩũka na mĩbuto na thikati gũkũ handa mũndũ ũreketie raini ndikũrekia raini cia Ngai never conteria bineta saida over bye here skill die master why lidia wa cutely nation master raika wa katirina korotai kwa nini wachana na mtumishi nĩguo marero tondũ rĩu andũ arĩa ndĩrahunjĩria rĩ ni ashirika kwa ni ndingĩhota wĩkĩra kĩndũ mbagi nĩ ngũhinyĩrĩrĩka nĩ ngũrwara pneumonia tondũ ni njiguaga wega ndĩrĩ ũguo nĩ bara rĩkũ wanona nditũ mũno kanitha-inĩ gwaku ya ashirika kana to yaku na ya mũtungatĩri ũngĩ wanaigua nĩ nyingĩ karanja there are so many nĩ nyingĩ ũkwenda ngwĩre ĩrĩkũ ĩrĩa ũgũ choose one nĩ handũ twete twahunjia na nĩkĩo niĩ ndirĩ icera rĩa hunjia niĩ ndirĩ icera rĩa hunjia tionanagia atĩ pastors K ya gwĩka atĩa thirito yakwa na Ngai nĩ roho na Jesu na Ngai we mwene na araika arĩa gũtũmire araika arĩa hete marangagĩre watheca magũtheca na rũhito merũhiũ araika me mĩtũkĩ na nĩ mategeraga magategeria andũ arĩa marahũra arĩa athingu nĩ handũ twetĩtwo ahunjia mĩcemanio ya ahunjia nĩkĩo itamĩendete tondũ nĩ discrimination eni kũringana na mũndũ aingĩra ũrĩa woka na kĩrĩa woka nakĩo na ngari ĩrĩa woka nayo nĩ ũgũthondekerwo nĩ ũkuona Peter itũra rĩ wa nduthirĩ na rũkũngũ rwa nginya ũrĩ kaimbaga arongĩwera bishop ũtarĩ na gĩthiĩ itirĩ megwĩtĩkia rĩu andũ aingĩ ona arĩa mathiaga mĩcemanio ũyũ mathiaga na ngari cia kahaya na rĩngĩ ahunjia aingĩ nĩ mamba Ngai nĩ amba correlation akanyita kĩrathimo kũrĩ andũ getũngĩrie rĩu ahunjia mambagia na mathĩna magacoka makarathimwo baadaye arathimwo rĩu onoko nĩ ararũgaga mũno rĩu ahũraga tũmakobi hĩndĩ ĩrĩa ambagĩrĩria ministry athiaga atĩa ĩkũgeithia andũ othe ina mwangĩngaia wathani arogoco ĩkoretwo ngĩtungatwo Jesu agocwo makautanĩra wĩira reke ngũhe ũhoro humble beginning kanitha wĩna ashirika andũ 10 na maye kahoro ga gũkombora agĩithagia ashirika othe nginya amerage mwarĩ wa ithe witũ Ngai arogocwo ora hĩndĩ no ekĩrĩre mũcirika maĩ anjue manyuanagĩra maĩ ma njagi mage ma mũtũngi brother kamaĩ ka mũtũngi ti baya bacuga tũigagĩrwo ma ũthai mũno kĩmũtũngi kaĩ niĩ tũkĩambĩtie kũna nĩ ndĩkĩmonete ũtageria ũguo nĩ mũcika kũra gĩa plastic he ndungata ke ndũngĩrora kana gĩa plastic ukanyua no kwagĩa na gĩtũngano kĩa indo na hĩndĩ mũrĩrĩaga hamwe ona nĩ kũrugagwo kamũcere na hau kamucere na twaru pastor arianagira na ashirika acio hĩndĩ mũrĩa nini na gũkoragwo na wendo na ngwatanĩro wendo ũrĩa wama ũtarĩ wohinga atiko wendo ũcio korwo wĩ wama na matihagia Ngai tondũ mati ũndũ ũngĩ moĩ gũkenia Ngai no anyita ona kanitha gwathira matihotaga kũinũka maikaraga hau wakanitha ĩmwe nĩ ikinyire mũtungatĩri na ashirika ake marakĩaria pastor Ngai ngoretwo ngĩgerera no maũndũ ũguo akũra wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ aroka Ngai ndegũikara tũkĩthe ũkora mwarĩ wa ithe witũ
to ni donio those are humble beginnings. Ni donio matuko mena Ngai ni athi gukora thimu na ni gwika maundu wega nigetha mucirika ndakore kanitha ndakaime kume marari 10 moke kenda ona ikaraga rimwe agathi kumacerera micini ni aguthi kwao na ti waganu makoragwo humble beginning ni koro ya Ngai riu agathi mici kwao akahoera agero mwana ni araire muhiu akaroka tha igiri tha imwe hau agathi agakiuga thiini wa itwa Jesu Kristo ndahoya murimu uria ngomendete nyenda ithie thiini wa itwa Jesu Kristo keriu ambiririe riu twambiria process riu turoka twambatite riu kahora humble beginning aroneka abo beginning ndikira marare na ashirika ono ngithi gwa pasa ni ukumukora na fellowship ni ego umukora gwa kioguo na Biblia na karamu karia gakumatia rangi ha tumandiko tu rutikariganire ande ndingata ya Ngai hara tukwaragia nake kiroko tukwarite na mwari wa ithe itu ni akuhurire tha igiri nae kigoru nikio kiranyumiria nikio ndirathagumia ende baragia ndingata ya Ngai witwa Ayubu kunjiraga atiriri kiroko kiugo kia Ngai kiranjaragia kingi haria thiini wa Job ni ndire ciuhe cigo ikunyumagiriria ni mutungatiri humble beginning uira munyoro tuturio thiku ni guturio thiku na kirera no horo ria wama tondu matuine ni ko tugatura nwanyita na ndari thina gwika ngina giti kia mucirika ono koropiro ni thugumire ona riro gacuka gutono gacuka ciana ni githuguma to mire kanitha ge kanini atumia ni magia twana na ihenya muno ni hai grace ciaraga ogwo ashirika makoro mena twana tutatu ya guciarada wakora na twana tutatu kana tuna riu na pasa ikarira mathugumo kuria na cukari ya kubura na ndaigwa ta ya uwe akero ne karori uthugumire we karori na wacoke karori riu kunjwa uka riu watuma pasta ikarire mathugumo abira atira thina no kaka undu ka kiasi no atikina thina no maundu no to mathugumo atikire na bara wangitahirio gatheri gatari mboco na hindi ona sande ndangihunjira guku na mathugumo ndangiuga tondu riri uyu angicambia uyu umwe na uigwa ashirika ni kenda kanana ndakitikira kuhunjia na mucirika tocio ndagikiria kuga ndagitikira riu netikire no gatauru gaikagi guo gagaikio kahigwa kahurahuru rigetha kiraci giki kia mathugumo gitawa giki kia mathugumo gete ndagithia kimurikagira andu ndugagitukuye no ritwe na ni kuma gatheri guku he gatheri kararugitwo ni kaiyo no gatia na mboco ndikana ni gukuhinga njikirira kanindo wa ikire gigito ndina thina wa magego ndenda gutihia mucirika uyu ndangienda kumutihia ona ruciri angiona okoro pasikara na ni ageragira kwa mutumia ucio nyina wa Kamau ni ngo turagithikanitha ndukime tumanie tuthie tondu basara hindo rakire ngari na ngari ugo ni okagitaga ashirika tondu ru habo bigini ashirika maikara handu hamwe matikara kuraihu muno tondu ramenyekana ndurakihunjia injiri ru matura baba kumenyekana Jerusalemu mugathie endo family na wendo na thayo ciurite ona wira ni maheagwo muno ona ni akumuria mundu na wira twambiriria ha tondu kanitha ti munene magakihana mawira no ru ura kuragithie ru to marevo riu twathire fo ngiriu ya average riu ya average ne ho ru ukoraga ni kuri raini ya imakanitha-ini riu tuti ha midi mido kero mutumia mutondu kuri atumia mahoya muno ni kuri atumia maguragirio riu agoka kaheana kiroto kanitha-ini ni kuna ndirona gati urite irio cina thumu akerau mutungatiri Ngai akijira ndugacoke kuria kwa andu rutegetwo tondu Ngai ni kuronekanaga wina ministry nene no ni kuri na mutego wa kuhe irio cia thumu riu twaindu tugoka ukeru ndugacoke kuria uguo hindi no kanda ndiakinjiweza ati no mote kurugira kanitha riu ni mara riu irio cia pastor riu kwa muragwo mundu ashirika aya riu aya mundu ndiakuri mundu na ndungirigwo mundu na indo mundu na kwage itubaga wa kuhotho ni akuhotha ni akuruta ngiri yake na arugamirire riu niwe ucaguraga aka pointwo ona tiroho
tiroho kwa point we mundu kiumbe ne maitho ma mwiri ukarora kona atiri ni Esther ngui cia reke cia 5,000 ici na kibeti kia 8,000 na thimu ya 50 ndangireka riko ria gikinda we wira department ya hospitality na nega muno they are good tondu mundu ucio ne ekaga undu wothe akenie Ngai na akenie pastor uguo kundu ku ne kugura blue band agure gym agure peanut butter agure nyanya iria njega agure gitunguru kiega na mucere uria mwega wa kurugira pastor kagera mundu aingire riko ririku ritingira auga iyo ni minister yako ndikwenda mundu atonyerere ni ndi na office riku na ni agura ngina ni magura ngina nyama akarugira pastor wanyita riu uru ni kwanjia gutonya andu maroka ndugi ati irio ici rio ni andu tatatu kanana ni kugia na bara ici ni cia ndungata tiga ona ni ekuinga murango rekei mwehinda bekia ambe arie riu kanitha uri urathio kurite ni kugia na division unity ria nguri haria akiambire ni kugia na division no menya hindi matari kindu ona ni menjithagia bora butungatiri wa wera njurire mathia makamwenjithia makarima kwa muhunjia makatemerera mahua kwa muhunjia ata wi haria kanithiri kigajira akawa na muhunjia gwaterete ni ndawe njithirie ndenjetwo kiongo guo kari ndiarihire bana matatu igu ni ndiame hari handu Ngai akunyonera kana ira arita wira ekite akauga Ngai agocwo mwana uyu Ngai akumio arithiitwo mwana ura Jesu arogocwo nikia mangura handi mbere ya Ngai ninyonete Ngai kuma ndenjithia pastor wangana nguri arutire hitho yarutire kanja wikunia na marari maundu ma kuithirira wangana ate kuma ndenjithia pastor na pastor rero ni mwenjeri auritwo njoro ndani hana iembe ana iembe ria mumba ritari riru njoro ndani arathoka wanjithirie mu akajothi kare renjeru nikauka bigatire na raidi kigatire ora gacati kala rikara karagire kuigana itha Jodi reke ngwire riu ndangiruta wira tondu ya bara ndekwira mutumia atiri ni he maundu njikana ndangionania no riu ri shati cira mwanake nduke moyo waciragire ndumuruta gwa Kenya pa kwa tamui yandikirwo Kenya pa mwanake wakwa na nayaguritheta aragurira ithe shati igiri ariu ri ndwakimea itha wa cira nake ne yakiongereire kiro ndona negere uyu ani nisia ya muneanire ani nigite kuhura bara onde ugire nani ngumuigirira makara uga ndimunengere cia mwana wake wakwa no uyu urajithirie pastor wa pastor ni kando wa pastor ndagiukie gutengura thaburia ate bwana diagoso bwana Ngai akumio na meka guota ici Esther rekera thiku ici mafiri gukara ihuku agekogwo magicokana rere makona tufurana aruta wira agicokana giru na gakasio makona kwa haha uguo aria tondu andu ni maramukurira maitho muno akeura gathithi ninyonete Ngai na githima giki nikiri Ngai kuma ndenjithia pastor haleluya ninyonete Ngai era miara mano ugira mutawe abata kuri arenjeirwo ri wangana nguri arutire itho pastor gaikaro pastor rigo no ko ni egucanjamuka ni mawira ni tutaguthikiria mawira nigetha ni matuma ndungatege na hinya wiro rautu ni ashirika ugwa Ngai ni ahuthagira ndorua na kiaruga bakujia ri akabura kora Kenya jithagio coke uke were andu guku yara itangicokia njuire kiongo ndugacokere kuga hindi uranyenjithia rwaitia muno wako ndakwitiria ndungata Ngai ndiwe kane ndaiga urekerie ndu pasagarakara nona atumia ni mauga maundu macio na ni muneinamaga ona thundagire oko ni agure muhunji kiuke kiuga atiriri kira guko kure kwa motho kwa heka wahena tia kwanirira kwa motho gutikamenye no ruingi ni macukaga mundu ona mwahitani ni akumigira ndiamuhire gacati kau ndiamuhire cati iyo ongiona akinjambia nena ngucia kwa mwiri
ndianjokerie ndio kanitha hindi ndio bagaya na makaita bingo ni mainta migo no kanitha no athio gikuraga riu hega kundi keyumbaga gatenda pastor akuhiririo riu kanitha wathie riu revo yo ya andu atumia metwana ri ni marituma thina twingi o ringi makoringi atigitwo ni muthuri wake ringi muthuri ni athira akimatigania akiungana ni ndi arombana riu ri ni mari ua metwana ri wona ngwenda kwaria na ndungata ndagika bakaro pastor ndathie huduma kai mutaiganagira githi ciame muramugia niki githi ndahunjia na ndothe ni mahunjirio ui he kaundu ngwenda kumwira njira ngamwire no urauga riu hena middlemen riu hena atumia ta makao matano gukana atano ni oru matingitikira pastor no ni mekubroka wajita na magakumaya riu kanitha gutura kiriro ona iriro ingi riu kanitha riti ati ni roho mutheru harurukire ni ruo rura rwi kanitha-ini kapite ni jina bwa kai kawatigire kuragana riu wita pastor ikotana kiho kia gukurana riu ane breakthrough harukire no mararia ni ruo tondu matikuonaga makuonagira haria ukagera kamurango kana thutha ugathie akira igwa pastor mwambagiriria kanitha mwambagithia nao wagithia ngina gwake ona hati gabisa mwahuritwo na ni atura kaigite kambera ndona muthenya ndakuheire githeri ndaniaraga guku ndaniara muthenya twahurio twarikia kuria githeri ona riu maturagia bitterness tondu nduramuona riu we no wagiheo ngina security ni wakinye riu levota riu ngeta prophet Peter uragithi na ngari ici nene ni kuwa mutumia na kana ni karathuguma gathukirie giti giki ni ndu kwaria gwera mihaka riu rimwe rare kabomu etigiti maingi mahena tigiti akura kwanyu ni ciringi iganake ndi handu gwera kabucemanio kana nawe warora kana warora mamu wao ni meguthugumira ngiti kia ngari mukamenya ni muohorane burikanie nake mihirega ni 12 gwa Israeli riu mugwitinda hau athia giguthuragiria riu au ndio ahunjia turahitiria tondu ni tura Ndia rebe kunyanura no ni bara ile ngigereire no igitute unjirie mbeca riu kanitha riu oria athire hete no andu bathia bakiamukanaga oria kanitha urathi wara oguo rona ukiandanduka tarigu kwikundi matingiaririo undangienda kuona undenda kuigua yo akiaria ona kuri mutumia ngiruga magua atatato mau mandingenda kumona gwa akinyita microphone kana akora no rainithia tor kuria atumia mekiherere gya kuinithia kanitha-ini na riu ndikane kiherere mena kia kiu gya kuinithia na riu icio aingi ao ri ugakora riu uria ndarenda kuona we na microphone na we ndanginithia ona mugambo ndari no utone rainithia na gukena breakthrough akamwarahurira bara niende njokio ndakora niwe ndauga ndikoingira siwezi arainithia kainithia ki ndande singo mathana nena muthuri wene ndibekuria pastor ndia guthahia ni mende muru wanyita agera tidai iwe sangwe ni aki Riginya hende nginya riu kuhoyagwo nyimbo cia ona gutemana ku kanitha-ini ni kuhoyo ikundi cikeyumba kanitha kugena the haves and have not we ndore okaga wa ngai that boldness riu akorwo kwina ndora matari na aria matari mutungatie kuria ngithingo atani na kuria tangithie na riu namba nene yahunjia ri matigwa kuria matari we ukuria we aroria gukerera we wa ukorwo wi muhoyo hoye ngai gakundi gaka kandu wa matari kindu ni makona mathina maingi muno na no ko nio mastikire nawe hindi ro tari kindu akire marugamire nawe akire meti itonga ici cio kathutha nio metagia to rumera ni intercessor aku ugo no ngina meti ashirika maihule kanitha moka riu macoka makagaro ndio njuke njari uguo ni mariganiire ihinda makariganirwo ina ngine singo mathangi mena mathina mena mathina ngina ma rent mena ki matire kindu no anyita riu amagoka nao magoka makamакava riu pasa kago handu agwe kuri ari akagwa mwena uyu ungi riu nao angi makeimba marihoyaga rwimbo ona ni kuri oaga kundia kagoka haga gathutha ri ne oka kaguga atiriri pastor ndugucoka kuri kanitha tugutwara mukawa after service ndio ndana twaro no ngai akingania rina ikuru ne rega kundi gokite ka muthemba ucio na makoro mariga riu igwa ni tuirio twego guthi kuruma ni kwa sare mokite mari umwore wa fege utana standard chapter ucio ngina kiari wa family bank no ngewari wa ngombaniro icio cikombanagiro cia mbeca kai mandwaraga handu ngaru magathamaki
ona kiukiro thinwera guthinite ni cokaga riu ikehera ni undu wa account na ni magukuhe mbeca magakuthamaki kiongo kiigana kiea indo ni esta ni arendia cia arendia cia kugaira mbeca yani urarĩa gathamaki kia kigima gya thamaki acokia mahoyoro hau na maikara hau na thimu magikuragia do need some more ni ukuri ingi kawira njoka urenda makigiri ni uguciria tondu ri ni maundu no maingi rugendo-ini na ngai hota ukora wi hinge thiku 40 riu ndagitwanga ngaria gathamaki ngaria sadi no yakorwo thamaki no ingi ngaria nguku ya kienyeji ngima kabandigagia ngakua iyo ni muraria nao o acio matire ya muno mari atumithugwiti na riu ha ngari ni ndakwagirwo ngina kayogati Iwa ude wa uje ngibathia makago tondu andu ane magwikire wega muingi muno they are so generous generosity ugia kumithima iyo ni erindaga tu fornication mugacoka ni mutigire ashirika ari angi kanitha-ini ngari stone ciao ni amena ngari ni megugikua aya aca wa ndukuthiete aingiria ibada ikisha gacara ge kwanyu ti utiro kibandu ngata thutha riu makoro maria hikitano magagukua hau wakiro hey the sermon was good papa it was so good ona riu hau ni hoyaro to gift ukahe to gift ukahe to marashi uguo tu indo uhagiro hau ngari-ini ukahe that's a present ukahe gashati to netigira kuheanira haria kiogeni ndakahurwo bara tondu angioneka keneanira haria na washirika to matia kiona ngari iyo rakuo nicio pesa inakamato yako kwa maombi ndagikuagwo ni acio ure ciana igukurira kunga indo igwetha karathie ndakora riu ni ukurumanirio hamwe nao tondu nona aingi a matiko maria honoku biu matiko maria honoku igana kwa igana aya mako mahonokete 50-50 ni agwetha mbeca riu nona rathi na maraya na ucio ni anyua joy wewe wambia kunyithanio kila kitu riu unyithanagio na maundu maingi muno maundu maingi riu ngikorwo tarugamite wega ni uhoe ngai ona maroka matigakomrene na kigongona na makomrene na ng'ondu iria cia kanitha naguo wakineneha muno riu tuike riu ni wa bishop munene muno kanitha riu naguo atuika ni muno waneneha riu to that level bishop ni aheo convoy bishop ni aheo security mutingimunyita uguo riu au koragwo ni rurano ria mundu na ngai na andu ake tondu kanitha ni ukorwo na thina na nikio kora andu ni marathie kwa divination na magathi kwa nabii acio makiwa nabii acio athe niki tondu mundu uyu ri is a faithful tither is a committed member to your church you are the apostle you are the bishop when last time did you sit down with that member waikarire the nake ria mwisho ri when did you do you na pay bill there are pay bills to pay tithe to pay whatever have you no mundu ucio matimaikara ni andu ndungatite hagari igana karanja ngamuria uthomaga kundigo kigweta makanitha mene die kigongona kiu giothe urenda nguteithia atia I need a prayer bishop waku eku ndureke nguhe uhoro nie kwihe ngamuria kuria turaicuje tuthie tuhane mathina maku kuo ni nguteithia atia ni hoyagire hinjage ngahana thigiriri nake bishop waku no matatha na suspend ha sindwe saitani ngoma ya kagere torio iblis ngoma rikai why we adorage we uragire kirima never die konta asa never it's not okay for the raika ngamuria kanitha ucio wothe wa andu 5,000 akenjira tutionana kana ndari amuona tondu ahuragio guo ndagika thigarire cia iramurangira ena thigari maganda baya ahuragio guo marangagirwo niki ngimuria thimu yake ndari thimu yake acenjagia thimu icenjagio every month ndari tuara-ini imwe wahura ciothe igathi mteja ngimura riu thio gwake office mweterere ndigukuhoera ni ndakanio atiriri njuri atiriri marangagirwo na ngimuria nikio reka kanitha iyo akinjira hisa good teacher of the word ndagitisha na kuhoere kare ugutisha utuike we no gutichi na nguhoya ngimuria taithia gutambia cigana aje rutangiria ka 25 na eka message matumagirwo gwa kinya end month remember Malachi 3:10 Ezekiel ndagakuoterwo Hagai 1:3 Ezekiel 44:30 ciru makoro memau
nigetha ririkane ndakatware mbeca kwa gurukia ahunjia meumbite guku tunyumba aya online he mundu specifically macini igatuma uri andu acio taitha nigetha maingire system ine no kuthi kumuhoera ugo ndari amuhoera ndungimura nguguteithia atia akijira wihoera nguona kwa gwa karanja ai ngimura gwa karanja uriku kura YouTube na kurigwa ngira andu mefundithie kuhoya ni hoete no kiundu ngai ni anjirie tu ndikambe kumuhoera agithenia muno gindu capacity muno ngimura niguo renda haya tugukihoya ndamuhoeire akinjira uheagwo mbia cigana wahoera mundu ngimura ndiheagwo mbeca no tonya kiondo-ini kiu o kurumagira munju ucio waku ina gitangita kiu giothe ri numira kindu na ni ngai ndanginyandikira cira cigana ngimura ruma mbeca ikunyitika oyo tie we ura no urare na ndutage wira ni ngehiga akirima njana gikege mahindi na bisofu ahara tari kurakaragatira kinya makiumbe tari kuria nguku na ngataiga na kiondo ngoma ciana kuici cindwe ibirisi ngitikira oguo ngataiga na kiondo ona nekengwire kara ndangihota ngina kuhatha agwe ngata ya hora bukwa ndona ndangihota kuhatha gioko kigana kia wa mugumo ngimura na mukaira pastor nyoka muhoyagira murithia agakimenya ciothe ni cia kiumira atena niguo mundu ne menya ashirika ake othe yes na riu ngore kathate ndagadia gukora hunji ingi baba rihota guthi gucerera andu aya na riu ndangitike gwane tondu na hunjia mamuragwo marugambirire ni maria staithi na ndangienda maria taithi kwera hunjia ringi behithite ku gatagate wa bishop ari pastor burata wakwa akoragwo wa ndikumugweta akoragwo one of the biggest churches mbeca ciothe ri kanitha iyo cigagwo haha ikaigirwo mbeca ikarwo haha meothi hothagirwo hau ikindagirwo no ngwiciria gwaku tondu ni kana kanini ri kwi makabu ma manene mare mekira nguci na giko riu ku muhothi wikiragwo hau wikiragwo ku na kene full time ro ni full time pastor akinjira ni full time o ni akungurana na hindu ni kamusara araheo ndaraheo kindu attachment recruitment ngimuria wekire atia mundu wa Ngai akinjira mandiko marakiuga muda ndikohwo muraurire kuruta wira na mbea ya kanitha ria goro kanitha kijira kagera mundu anjira ndimuhoere riu akimenya aya marauka wina taithi ukwendaga atia itia kumikia haria ithanduku ria taithi gwathi ukwendaga promotion thie wa mukire ni ukwamukira thini wa itwa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo ajira riu ati ari ataithi na Ngai akimura mwatha ndakura ndukanjurie tondu riri muthuru ndarahe mothi ndahe fea na tigiti na ngucoka njike ata na ndiwe rongeruta na ciana ciakwa ndirabatara iri riu ni acokire agikira tu kamera he tu kamera twikira kanitha ino na gokanenda gwikira kaiga no agikira utunduthi gogo agikira kwari kakiwa pastor so and so don't go home I want to see in the office niki kimuko cio negacifu na ina kemira kibera he ruta kemira kiu tu ndio muthirira kwara kemira kiu kuri na bahasha icio kwanza ruete mo ya muciriko mothaga ndikane ngiri 30 ki kiro ndikiota atia nime mugunda karia nime ukagetha mugethere ucio urare gukira mwende na ndi mwene I'm the vision bearer hey, you are too daring hey it is not logic it is not ethical na bahasa icio na nega kwanira sadi guku ndingikwenda ungingethera uguo ukagethaga uguo ingikiirukia ki ngoro ni wira uriku ndiraruta andu wikiite ramo ya apostle age muririre ucio ndirare njingi muno we korwo mwenda 30 ndire ndirigo ithabu ricokete guikuruka andu ria batire ndiwe ukoretwo gika uguo kimura nduhe ngina tigiti muraca gutire tigiti ona ni kura ndarera ito ndiaheirwo tigiti riu ni akumahe ni ndimahe gwakwa
matigino pastor rethe mehu ndina pastor igana ndina pastor 5 ndima nĩ magũkeha mandĩke ndimono hande mayatigite ona ni mabatie kurorwo ni tondu mundu ucio ni egukugeka uruga tuingie kwa maombi kata katika kata hii malisa kansa ni arware sukari ayo tugatiri urerwo marakiona ndui ni marona teithio rareherwo mahe kindu tia utwika garatoni mahe kindu riu ri mutungatiri aheagwo security nene uguo niki security okay in terms of security ndigiaria muno tondu gukureka taru kanitha ma deliverance ri andu ni makuwa weapons kuigo da fightaga no horo cio muno no ngai agicoka akindeithia security is needed tota kanitha mwe da thomaga ndonire ucio ndaguthecwo na kahiu ruga security makinyita kairitu gaka wanyita kwina andu makwa matumitwo na weapons from the kingdom of darkness from black powers ni makuwa siraha physical weapons ari tungana nake riu tondu yumire spiritual ka physical wanyita ugo ni makuwa ngina tuhiu no akue kindu gya gukuratha they can even shoot you na riu mundu akinya riu level ya neneri ni mekira ngina bullet na gutika mandiko marakiwa itura ritangiragirwo ni Jehova arangiri no iratu no wagire wikire kai ngai ucio matungatagira tangi magitira riu ri ni mwiri muraithe witu na rithathi atonya ngai aruta rithathi tigukwenta tulibo heaven riu ri ugie ndu thia micabodi ya hunjia tukirikiriria niki ya tondu riri ndathiite umwe na riu twikirite tukorata tutu ndakira pastor ekira kangire riu ino ni ya apostle ya ni ya bishop na nino njikire ya no njikire no ya papa this for apostolic office riu muthe ndi mutumwo oguo na ingiuga nduguikara utoronete mbeca nyingĩ moko-inĩ maku nĩ ũkũgwo ndukiuge ndirĩtwo kana ũkĩrathĩre kahari tũkũmũrathĩra na gũtuĩka rĩu nĩwamenya rĩu nake rĩu raini yake nĩ nditũ nĩrathiĩ ritũhĩte ĩrathiĩ tondũ airĩtu nĩ maramwenda ingĩ mũno nĩ siriri njitarĩte kũnyitana siriri njitarĩte na sararara siriri no na egũkĩona o mũgima ndanyitana raini ĩnyinganĩte biũ nĩ kũhinga atarĩ hinga angĩhingia na ethothi wa Ngai rĩ the Bible says Ngai no hena mũtumia ũrĩa mwega na ndakũrĩkĩra marendera kahari athuri akuhĩ tawe rĩu utangĩgĩa indo matiendekanaga mũno ona he mũndũ ũranjĩrire wĩ nacio mbeca ndeno nĩ ya mahoya nĩ kũhoerwo iria ndũkaiga no wenda kũnja pastor nĩ tithe God have really blessed you amekubariki no gutheka ta gavana ndũngĩtheka ndũkĩoereci siri una nĩ mũrakĩmũtuire ambassador rĩ nĩ ambassador mũnene rĩu ndikumwetha ona ndĩrahũra thimũ ciakwa ndaroya ndiĩ security arakĩigire ora ndarenda ũhoro wakwa ndauga ndawe ambassador tũkũnyitana ndigũciria we mwene ma ambassador bau ndaranyita nĩkĩ wega ndarĩ aramenya nĩ rĩtwa inene mũno rĩu ndĩronia agĩthiũrũka ũgĩtĩra obici ngauga no eci ũrĩa ũrarĩra mũthenya ũngĩ harathiũrũka atũrĩria gũtũrĩria social media Ngai anga nĩamũgiria maithori na ihenya ndauga nĩguo tũthakũrĩra rĩ thũ ciakwa ndĩracinĩirwo kĩhinga ndĩrona na gĩtĩ kĩnene ici cia gũthiũrũka cia mbeca nyingĩ ofici akĩreceive client ndauga Ngai ona kĩakĩrĩa nĩgetha atuĩke ambassador kona rarĩa ndokona ngĩratuĩkire ambassador thutha wa nduma nene no kũrĩgĩa ũtheri na nĩ ngenaga kuona cia kĩrathimo na Ngai nĩoĩ ngoro yakwa ndĩmwendagĩra wega na ndĩmwendagĩra nĩoĩ ndingĩigua ruo atĩ nĩ atuĩka ambassador nĩkĩ tondũ ngĩthimũka warĩ okorwo nĩ ndĩrarĩ hambirũ ndĩkĩrĩ ambassador hau ndũngĩrĩ ambassador hau yonanagia karithi kaigua uyo mũkũrino akona pesa alipe ndawe tia kũringĩ mbeca mũno nĩ ũkorwo among the few maybe ndiga atĩ tia kũrĩ ingĩ mũno maybe na kũrino mbere-inĩ ya mbeca tondũ nĩngoretwo ndĩ mũkũrino mbeca nĩ cikorwo nĩ iregagwo nake ũrĩa oimĩra ndacokaga gũcoka na thĩ rĩngĩ so rĩu rĩ nĩ ndaingĩra gũkũ kamũcemanio gaka twĩna kora ta ici mĩcemanio wĩtĩtwo pastors kana bishop pastors wĩtagwo pastors na bishop na what have you rĩu ndũgũgĩũka rĩu kwĩna ĩtagwo reserved rĩu ikandĩkwo reserved niĩ rĩ
na ndimenyeka nĩ ũru ri ndiagĩũka na gakora gakwa na rĩu haha nĩ hakona mĩgeka korogwo ya rendi ndiarĩ na iratũ ta ici hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩratũ kĩu nyũkũ gĩtagwo wetru kũhuraga ũguo gĩgacoka banga rĩamwe ikĩragwo nĩ andũ mena maguta gĩkĩ tikĩragwo nĩ mũndũ ũraikara agĩkaga ũguo wetagwo ti mũndũ bwakid nĩguo ece abetaga akorwo wĩna tũtaa tũragũtheca na hau mwĩrĩ-inĩ atĩ bwakid niĩ ngĩihũria thĩinĩ wa ũtamaandĩko wĩihũria thĩinĩ wa Mwathani and David encouraged himself in the Lord na nĩ ndĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra Ngai ũrĩa ũheaga tondũ Ngai nĩ andungate nĩ ngatuĩka mũndũ mũnene why should I disgrace myself for what reason mũndũ wothe wĩhokete Ngai ndagaconorithio how on which basis mandathire gĩikara kĩu reserved kĩrĩkũ yandĩkĩtwo reserved na gĩtiandĩkĩtwo rĩtwa gĩtiandĩkĩtwo no kĩandĩkĩtwo reserved no aca mena mĩcibi nĩ makorwo makĩrwo nĩ kĩũndũ gĩa Pastor Pius Mũiru kĩu nĩ kĩa Reverend Ng'ania kĩu nĩ kĩa Bishop Mũna Apostle Ng'ang'a rĩu makara gathakwe kara we ũgĩthiĩ gĩikara kĩu reserved wĩna kara ndindikire nayo ndona ndĩkangire na hinyĩrĩkĩte injite mareke ngwĩre thĩna na kũnjaria menya nĩkĩ gĩtũma nyitane mũno ngĩthiĩ ngĩikara hau ndũĩ mũndũ ikara ũkamba kũinamĩrĩra kũhoera gũtirĩ kũhoera nĩwonanie tondũ wahoya no hatirĩ kũhoya ngĩrĩkio kũinamũka ndakũria njamba igĩrĩ haha na haha ndoirwo ũguo ũcio akĩnjĩra shame on you don't belong to this class kotona kũrĩa andũ nguo cia marangi shati kũrĩa maraikara ngĩmũra itanakĩona gĩtĩ mwena ũcio tondũ ndaikarĩte kĩrĩa kĩ mũico kĩnjĩra no how we ndũrathoma kotona haha nĩ handĩkĩtwo reserve nĩ wagĩrĩire gũikara kĩmũra niĩ ndikũmenyaga ndiũĩ no ndĩkũmenyaga ndĩkũmenyaga rũti gwĩkĩihũria thĩinĩ wa Mwathani Ngai nĩ anjonorire ndanake acio na nĩ anake andindi ndamakacire mũno no kĩrumi gĩtiake makinyĩrire tondũ na hinya ũcio wa gũkaci hatikĩrĩ kiumĩte ku kũrĩ ngomo tangĩgata kara we ũgĩcoka rĩu ũkiuma ũgĩthiĩ na harĩa thutha niĩ ndiaikari hau thutha ndathire thiĩte mũcemanio ko ndirakĩendeka na ndĩraikara wake akĩrwo gũthiĩte harĩa hatagĩrĩire mũtumia makĩnginyĩra kinyĩra uyu man of God kawarakara kimũra wetia kwaba kũnjarĩria wendi na tũmau tũrathĩnia akĩnjĩra we ũgĩe na ngoro nene Ngai nĩ agũtwara haraihu nĩ athaithire mũno ngĩcoka rĩu nake Ngai rĩ nĩ amacokire gũikara gĩtĩ kĩu kĩa reserve karanja ngũgĩ acio na mokire kwanza gwĩgũke mokaga na security wa marora gũkũ ũrĩa maibĩte harĩa mbere maibĩte ũguo ona ikarĩra ũguo ndaikara matiraikara ndeka nyingĩ ikara ũguo tondũ ndarĩ no mendanĩra ũrĩa gĩtũngi gĩkĩ rero naguo kĩũtana ienja renda gũikara hau nĩgetha athiĩ festival nĩ ikare hau goko mwarĩrio kaũrĩka mwarĩrio kandeka thate maingĩre marũme aigĩrwo tũmaĩ hau kana kajuici maigagĩrwo maĩ kana rĩngĩ juice ũguo to ingĩ mena mũrimũ wa cukari arabu irio iria marareti icio thiĩ twarĩire icio ya mũgate mapasta marĩa ya mũgate na soda ĩyo marĩa yakĩ ngũkũ na mũcere mapasta marĩa mũgate na soda ndatũmirwo kuo he mũndũ eragwo atĩ eherie ngari hana ndaingĩrĩ na makire mũno ngigatĩka kweri thĩ nĩ ici nĩ igĩrĩ ĩno na ya kagũrani ũrakora magĩtheca ngũkũ no gĩkĩ makiuga it is good to serve the Lord and to serve God diligently we nĩ ũgwĩtĩkĩrio nĩ kanyamu hau na nĩ gũtũma watũmwo mwĩre eherie ngari ona ũngĩng'ethia hau ndũkũikanio na hau ũgwĩre mathaburia you have to be very conscious ũngĩkorwo ndũkinyĩte wĩkĩre karata ĩno thiĩ no ũngĩkũria ona ĩno nĩ mekũrora nĩ moĩ kũrora kĩratũ gĩaku ũrĩa kĩhana mbathi ndũkũmenyekana ndũrĩ wa level ĩyo wekĩra kĩratũ kĩhana Eldoret Express na hĩndĩ we ũkire na nduthi nĩ moĩ mũndũ wĩna ngari ndũmũrĩra ngari tondũ rĩngĩ we gũcipakaga kũrĩa safi kĩigagĩrwo gacuturu gakaigĩirwo haha woka na ngari yaku na Bible ciaku rĩ safi gũgũigĩrĩra ndũkũigĩrĩra hau nĩ gũikia safi mũkwa nĩ gũkwanda we nĩ kĩwaigĩrĩra hau nĩ maroraga rĩu aca nĩ mawĩra wao nĩ kũrora na iratũ ciaku kana nĩ ina rũkũngũ nduthi of course gũkũ mũndũ agĩa nduthi to nĩ kĩnguĩte mũndũ agĩa rũkũngũ gũkũ na gũkũ tondũ kĩrĩ na exhaust
Arebe ukora mabeja huyu akuda. Rukunguru ria waingo yo kana guo ri. Hapana. Oh tibi ni gutengera atengeririe wa muro. Ndakinyite level ya bishop. So there is a lot of discrimination. Yeah. Especially be kwenda kumenya ministry yaku ida andu igana. Ona ni ukurio. You said you are bishop. You should be a bishop. Dari wina makanitha maigana guku bururi wa Kenya. Roga matano. Matano. Ndikiri na igana ri kindu. Ndugi qualified. Akuya kwendu qualified. You don't qualify. Ni uratengeririe mwito na ni uru muno. Ida we festire hadu. Riu maundu macio maujiri ni mari bara na to discrimination ndikitenda gohoro wao to ni kuina magoro. Anona ringi ngari yake ni yathire ni ndigikinyite ruri rwake ndigikinyite kundu kwa ngombo ngukya V8 ngithiage nayo. Na ndikuya ngari yathire nie. Ni ndikuya okoro Ngai ni akandathima na ngari karanja akandathima na njira ciake. No ndikuya roni. Karonda kana kanyanjie. Ndikwenda gukwa ndibundu bodidi. Otherwise ti hetu mandu ingi kana no njike kakara icio cikao ni ahunjia na nge prado kana ona taita ngika kagara wa ndoroguo. But for how long? Ndeke jeterere Ngai na ni agoka muthenya umwe Ngai akanjikira kiundu na agikugegia na we nguge wa karanja. Okay muthenya umwe hari uguo ikare hari uguo. Ni ngwire ukinyage mbere ni ukinyire na ngamenya ndikinyite nigetha ndakinyagwa nyui igere yakija muthejeri yakija because God is there. Ihinda fata ni weterere, be patient. God's timing is the best. Na no maratengeria imera kimera kia jae tikio kia gano tikio kia mwere. There is time for everything. Idare ngari ya kinya ni agakunengera ti imwe ni ndire ngakorwo na ngari tondu Nairobi gutikigagwo ng'ombe ni ngai Mercedes Prado Pajero ci hau, but I'm waiting on God. Na ndira gwika kakara ndira kwendia mai na ndikugira mai Israeli njo Kenya ndie kanitha-ini gwakwa ndire kihato ngwende ndie cumbi ngwendia ni ndire maundu ngwira ati huduma nderwanga mburi ya rwani anga mburi ya mwiri umwe ndi gwika uguo. No, I'll not do that. Rege kirogo Ngai ni anganirie no ndanjira na pastor ngwenda atwendie maguta ngirwo hakuna Hendi mwabangite kwendia maguta. Yeni Wathite atia? Mothi ukiri ciringi 600 ri ni gani? We ndire wa mbeca ndikodi ucienda hotho kanitha-ini gwaku. Ciringi 75. Wale andu igana hindi iyo. Ndi andu maingi no matirahotha. Sauga handu indo icio mothi ucio ri ni nguinira Ngai rwimbo rumwe. Rutwike mohothi. Rutwike nirwo ndahotha. Freehold Nakuru. I'll never forget. Rona andu ni ta 30 no mahothire ciringi 75. 75. Eni. Ndugayani kana urore namba nene matinahotha. Na ciringi 75 he kana kari kahutu muno ka kunyaga nyina ndikade kagurirwo kindu akaringa kiongo. Kiboria ndiki mwana ariririe uguo ndigi akuri atari oi 75 ndigi ugurega keki na gasoda ndiro inuka nake cigana wanyita. So it is very no ngiro korora ngoro nene brother ukorona a big heart. Ministry ni fataraga a lot of energy. No ndio na ndahothe icio 75 ni kwahothetwo matumbi na matharu na twaru uguo nona Ngai nake ni akorwo na mwena ungi ni ni mandehagira indo cia migunda muno ndai na grace ya kuherwo indo cia migunda kuno no githi gukiria waru ona he mushirika Ngai amurathime muno na Ngai amwe kihuru gitathira geto cucu wa kabaci andahire bata mucinga na ndari mwana kindia ikarite ndambiririe thiku ya Ngai thando ogithe jamba ta mucinga nilichinja kina ne oguo gikia jamba ngirigwo ni kumendia ngumendika ndimirie akinjira Ngai anjira bate ndukendie uria nigetha ndathimo ukiria na inyama nyingi bata kasafuria na unapika ile inaja safuria ile kubwa kero kigima ndaiguire wega muno Ngai akamuhe muoyo utubio ucio ni anjikire wega muno na ndaikarite muno ndina craving ya nyama ndu no nakidera bata mucinga understanding seasons. You must understand season no menye kimera giaku ni kiriku na kimera kia ngui tikio kia prophet Peter kia prophet Peter tikio gia kahari kia kahari tikio kia AC o mundu ari season yake you see. So na tutingira thimanirio ithuothe hamwe
level tuthiaga uguo Ngai arathimanaga from the o hinda wona mundu akirathimo ndanarathimo sisa hiyo kuna mahali alifanyia Mungu kitu mzuri sasa hii ni malipo ni malipo analipwa unajita riu nikio njiraga andu meterere Ngai wait on God no hoe na ndugetukanie don't compromise don't pervert ikara ini ya Ngai ndugathi kwimia na ndukahoe Ngai ngeni stay in the lineage of God and God will see you through yeah that's your message that's my message na andu matige maundu maingi meterere Ngai mituri ona Samaria ni kwari na ngaragu Samaria in the city of Samaria yeah mandiko moigaga atiriri ati atumia maciaraga ciana makaria na angi makaria mai mandutura na ni kwari na kamutu kari kuo o togo kwina kamutu kena goro guku no kamutu kari na goro muno in the city of Samaria no mandiko moiga by the grace of a prophet agithia kwa economy will come down itanguka you see the prophet Peter amwona nidi kuga ati nigetha njukita nundu wa assignment ya Ngai andu matiri manielewa no ni maguthi makinita ukago na ni no nyende gwitwa apostle no nyende gwitwa bishop no when you call me prophet I feel good because that is my office na nikio uraigwa kiri nae tondu iyo ni raini yako na ningenaga you see munafi akiuga agithia akira muthamaki rucio mutu ni ukagwa akimurona iguru ringi iguka na ndica ikuke cia matuini mutu ndungigwa akimuroko macekeri imwe na mutu umwe wa efa kiro imwe ikauma cekeri imwe na mai mandutura kiro imwe ikauma cekeri imwe akimurona iguru ringi iguka na ndica iguke gutiri undu tocio ngihaneka akimurana getho mnyende munafi ni ukaigwa thogoro kigwetwo na andu makigura no wendo karia you'll die what we need like today we don't need to do a lot of stuffs twagire kutuhoe Ngai as a nation tuthaithe Ngai as a nation tondu ungiona Ngai ungiona ukirekererio ngaragu gutari mbura makoro ni marakara ma Jehova we seek the face of God to plead Ngai tuthaithe Ngai nigetha mbura ya urari waru ikunuke manyani makunuke but we should not do a lot of dramas we should go to our knees tuthaithe Ngai tondu Ngai niwe uheanaga irio na no uheanaga imera twamuthaithania ona what do you call him Ruto tu ina thina mena gacagua no tuthaithe Ngai tondu muthamaki wothe murukane mugakorwo umite kwi Ngai uguo we should pray Ngai aringwo ni thaturirie mbura kwagire maundu magire yes thank you ugo horo njuge horo riku tutiakirikiria utwire horo wa huduma urio kuo mundu angenda gukinyana ngiukinyana njira ihana atia mundu angenda gukihena taithi riu mari ndikugeria kumera metikire kunengera indo na ndiramya niki kani ngoma ndiherie kiigo kira thank you so much for watching nituracokereirie huduma tucamanagia haria hetagwo Majiko ni kuma Ruiru ngina haria stage ya Majiko wingire on your left kanitha wetagwo Christ Impact tutungataga muthenya wa Jumaine kuma rucine thaa 2 ngina thaa 6 woka ni wakora prophet maundu maria ngeratwaranire manogenda nguhoere itha ni wira kana ciana ciakwa ni family yaku uka no gakua muhothi ndukanatige muhothi no mbegu ndukanatige kuya mbegu icio mukuga ngacia icunje cia muthemba uriku wekuwa sadaka ugoka ni ngakuhoera na nijika deliverance ni ngoragwo na 1-on-1 muthenya wa Tuesday ngoragwo Ruiru muthenya wa Wednesday ngoragwo na Ikuru ukiingira haria Game Park kanitha ucio wi hau wa Christ Impact niho ngoragwo muthenya wa Wednesday huduma ni kuma thaa 2 ngina thaa 6 woka ni ukangora nigetha tugutungatire na nigetha tuhoya hamwe nawe na kanitha ucio wa hau Mother Church gukoragwo na Pastor Ann na Pastor Jehia Merungu rwakwa na ndigathiga mekira hinya tukatungata turi hamwe nao Ngai akonekana muthenya wa Thursday ngoragwo kuria gwetagwo Solai ni haria Thorai haria na Ikuru haria demu ya pateri ya tuthukire hau niho ngoragwo na kanitha ukoragwo na Reverend Jane na Pastor Kiama Merungu rwakwa ni mapasta makwa na kutungata muthenya wa Thursday kuma thaa 2 ngina thaa 6 woka ni ugatukora utungata ungikorwo kienda ugoka ni ukangora ku ni thia ni nyuma ku Nairobi ngathi na Ikuru nundu wa mautungata macio woka ni ugatukora na tugagutungata muthenya wa Friday ndungata haria wa Nyororo B haria Bahati hau ngari garurukagira hau kanitha ucio wi hau Prophet Peter K woka ni ukangora kuma thaa 2 ngina thaa 6 woka ni ukatungatwo uria Ngai ekwenda utungatwo nende na YouTube channel nindera tu mundi subscribe thia usubscribe kono erete Prophet Peter K thia subscribe jetako Prophet Peter K YouTube na nende na page iretwo
Prophet Peter K uthie hau ufollow na uraiki na ningukena na ninde na TikToker TikTok na kuno hunjagia kuguo the ni hunjagia na nditaga Prophet Peter K thie hau ufollow na njira igwete nigetha nani nyone kana wewe murumiriri wakwa woma na ruri ndenda akurugama nanie tondu ndina mbeca konde nacio ndingimahoya mbeca ni ndenda mbeca nyingi muno kono mahe ta bilioni 10 no ngoro ndeithikite muno riu go ni ndenda we icon weta Prophet Peter K we America we UK we London we Germany we ko please I need your support wa ngiri wa matano wa ngiri 5 wa ngiri 10 wira wa Ngai ni muingi muno ni support kiroko ni support ndake nego appreciate na Ngai ni gukurathima my number is 0723 661 kiroko ni support ndake nego appreciate please I need your support ni supportini tu eko no mwende kuona Prophet Peter akirugama na akiaria tu ici na ingi nyingi kana rero wa Ngai akundeithia it's only through your support kiroko heana nego appreciate ono ko ni igana nitakuandikia hapo God bless you na God bless you mete hedungata Ngai ithia direct so I need your support mutikano geko ni support na mutikano geko ni support tondu mwani support mugiragia ninge ciama icio cirago ciama na moriru koguo Ngai amurathime na mwike wega kuu guothe thiruka uthia na matatu thia takire ngari karanja ndire ngari ndire koro mundu wina ngari igiri ndakihe mwe ndoko ni gakuru no ko ni gakuru we ndugaconoke gukarehe ni tugathondekithia Ngai ndia guteba njira kure ni we guerwo amen riu ingigiuka ngari riu tondu ringi taruma ritwa ni gugithondekeire karanja ndigukuhenia Prophet Peter K wa ngwangu wa karanja ro ndigithia YouTube ingi ni ndithia YouTube game ni njuikaine guku ringi ugathia andu makwithire high fire ngi ni marakugucania ni menda gukugeithia ngi ni menda selfie riu agibara ucura nduthi iguru angi ni marajuhora ndi nduthi iguru mauga yocio Nona ti wega na ni ukorio ni Ngai ukero ndakurathimete ungituika millionaire ndwahire ona Prophet Peter Kakari kamwe handu akuigira ngari garage ikorwo na ngari nyari ko tangiaririo ni Ngai kai Ngai arageria andu ari kuma ni kubarithia no nginya mari ati garage na ngari nya showroom na ngari ngina ingi ciokite na namba plate igicererwa nganaku ndunjitire ngari kamwe nda ukihingura ya ndio ngakorwo ndi hau Ngai akuone we urenda we uregete kurugama na ndungata we na ndikiri kimara mari ndikiri kiagano rathima irange nginya gwika wega to ere Jehova Ngai tore turaga muonda ka mbere yaku na mbere agite giaku muthamaki ndarathima page ino yaku wa karanja irotherema irothie kuraihu mwathani Jehova Ngai ndarega rohothe wa hacking maro mothe makorwo makirwo na page ino ndamaiga rungu rwa nyarire citu theino wari tura Jesu Kristo ndetiria page ino favor eroreria mwathani me Kenya na meja Kenya angime mabũrũri ma kuraihu muno matumagira mathama ingi ndege iguru baba magitagire baba me bũrũri wa ugeni matikana conoke ndarathima irore marutaga mothe maroge na favor angi maroraga arwaru angi maruta maira maritu mwathani mandikitwo ni makambuni sensitive da materia favor grace ya kuiguru riao ni kuri no we na cira igoti ni muthamaki ndahoya muhotanire muthamaki ni kuri no mataiguanaga family yao mwathani uroma tuma maiguane kugie na thau Jehova Ngai kuri no murwaru we thibitari uraje ndorera Jehova ndario hono iguru riake ndaruga mahata mutumo na tandungata kuna ta munathi ngiaria kirathimo kuri andu othe aya mwathani maraje ndorera ona kahario murathime ona retho mukathino wa page no kamarathimaga utume family no ikure mwathani na tutwike andu a kirathimo ona ngoge no ndamurathima mwathani urathime mutumia wake no urathime muturira wake no mwe ngari nene urathime ciana ciake na agie favor endekane gukenya na ona nja ya Kenya na tondu wi Ngai ni njuni ka maundu mega mwathani hamwe no guo baba ri tondu ndungata yaku no ndakwendia atiriri mwathani kari nendekana iri twingi muno mwathani Jehova Ngai umucagurire gatagati gacio Ngai umwonera rubarura rwake rumwe tu nigetha ngoro yake kene tungigathi kuria mucere uhiki wa kahari ni tugacokeria turaku ngatho mwathani ni wega tondu waiga ni ukuhingia thiini wa ritwa ria Ngai the na Jesu na roho kwa na gucokia ngatho amen amen thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui ucio etagwo Prophet Peter K na muthikiriria ruganiro rwake na kiri okuona maundu make magithitio ro wega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tukwiraga ni wega utanarikiria video no tuike wa like no share no subscribe ni njira ya guthina mboko kirugama hamwe ni thire tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria ni wega tukurikania ati promito meho nigetha gutigira kioneki yaku nigiatuke yakorwo ikinyanira promito makwiraga atiriri ndurabatara gukorwo giteseka tondu kwina nduki muno magurire cieo kigura
na ndwiciragia horo wigie ciea icio na nikio turakore gucekio kia giaku imwe njira yacio ni gukiriga warike ukiriga wikire giongone ga servant quota kuno no he mundu ikarage na promito marakora ni megukuirigira ku umarihage oro kahora no ko ringi kia kiu itanya ria kwenda gugagiaka thie gwa promito wathi gwa promito mere urenda gwaka nyumba hana atia magwakire umahe 30% na makwe 70% urihage oro kahora no korwo wi hau no ambiririe mwako ukiremwo ni kurikiriria thie gwa promito makurikiririe mwako urihage oro kahora urabatara kuhingura kindu gitwo construction account wahingura construction account usevage mbeca ciaku hau nginya cigane 30% na warikio kinya 30% magwakire ona ikondo na mbeca icio ri wahingura account iyo ri to ri kigaga mbeca ho nginya hinde cigatuka cia gukinyanira itikira ko ina promito kwa tukira 0729 506 nigetha waniri hamwe nao mahurire thimu morie ciuria mangigwakira atia rugiru mangikwirigira atia mungitwarana na njire hana atia maundu maku matuike magokora makigacira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu na njira ya gusubscribe na gushare na gucomment tukena hingo ciothe Facebook Ngugi wa Karanja MC mama wa murio itikira guthiku ugo like page yo na ku kungi guothe na tutike uko tukinyitane na njira njega tiena wega tigwona wega raria thayu tigire gendu makonana nije to Ngugi wa Karanja MC muboi wa bare ya marigo twena hindi wengi ngai witwenda thank you.